Ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene, kũrĩa atumia amwe mekoraga makĩgurario nĩ athuri ao na amwe magate mĩoyo yao na gũtiga ciana igĩthĩnĩka. Kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie, mũmbunge Sabina Wanjiru Chege agĩcemania na atongoria ikundi cia atumia kuma sub-county ciothe 8 na kũrugũria kambĩini ya thikũ 16 ya kũhũrana na ciĩko ici. Na muno makiria tuonete rimwe atumia makihoro muno kana ona athuri makihoro, tuonete andu makiuragana, tuonete ona andu makiruta muoyo. Koguo o muthenya turi ko na theme ya kuregana na uhoro wa kugimaria atumia, uhoro wa youth kuhorwo, uhoro wa andu kwaga gukorwo makiguana ni undu wa gisiasa. Amwe itu ni makoragwo makienda ite makagirio ni athuri yao, athuri aitu makiurira responsibilities ciao, atumia makioya maundu mothe ma kimucii, na ni kou nikuo bara cirauma cia kĩmĩciĩ. Atumia arĩa mekinyĩtie magĩkũmithia athuri arĩa mageraga atumia ao ngero hĩndĩ ĩrĩa magĩa na ngucanio na mbara cia kĩmũciĩ, na kũria thirikari hamwe na maabitha wathani wa matũra kũmakinyũkagĩria ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Andu arĩa othe meguka gwĩka siasa thĩinĩ wa Mount Kenya meke siasa cia thayũ, na mũndũ ũrĩa ũramenya ndakũiga thayũ athiĩ ageke siasa kwao, tondũ gũkũ twĩna thayũ na nĩo mokaga kũrehe haro gũkũ. Gũtiramakania mũndũ nĩ wa kabira ĩrĩkũ, tũgĩe na thayũ. Koguo nĩ tũrenda ku encourage andũ aingĩ moke thĩinĩ wa siasa mategwĩtigĩra, na ciama cia ũteti ingĩkorwo atĩ he mũndũ ũkaharas mũtumia, mũndũ ũcio akeherio thĩinĩ wa party list na akaumwo certificate, nĩguo andũ othe magĩe na kahinda ga kwĩyaria na andũ metĩkĩrio magatua matua mao harĩ na thayũ. Kambĩini ta ĩno no ĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa nakuo ciĩko ici itarĩ ng'eni, athuri makiorotwo na njĩra nene. Ndoa za mapema haziongelelewi. Watu tunaona kila siku watoto wanaolewa wakiwa umri mdogo. Watu hawajui sheria na hawajui wapi kuanzia. Sasa kama the Hijab Mentorship Program, hiyo ndo kazi kubwa na jukumu tulilonalo katika kuhamasisha wanajamii Kwale County. Thĩna ũngĩ ũgũmĩire mwana wa kairĩtu nĩ kũhahamwo kĩmwĩrĩ, ciĩko iria icũngagĩrĩria airĩtu matarĩkĩtie mathomo kuoha nda na marigĩrĩrio nĩ amwe gũtiganĩria mathomo mao. Atumia no magĩte na mweke wa gũthomithio igũrũ rĩa mĩeke ya ũtongoria matũra-inĩ na bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.